Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni mahoya-inĩ ma rũcinĩ na Bishop John Githiri. Ririkana muthuri uyu, mutumia uyu, mwanake muiritu ona ciana nyinyi. Ngai ndarĩ thĩna. As long as we murata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũ kana nĩ ũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni Bishop John Githiri, mahoya-inĩ ma rũcinĩ o mũthenya Monday nginya Friday. Mutinga kanwa na yaki era ya doathe Jehova ni mwaki. Mutinga kanwa na yaki era ya doathe Jehova ni mwaki. Ngai uri njamba Jesu mũrango utakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wow, Ngai witũ rogoco na mbaragio nĩ tondũ mwĩhokeku. Nĩ ndakũgeithia ndĩ mĩtambo-inĩ ya Theophilus Television, Murata wa Ngai, na njĩtagwo Reverend Rachel. Nĩ ndakũgeithia mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai, we Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Murata wa Ngai, ngetwo Bishop John Githiri. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Amen. Ngai twamwĩke wega na mũrũĩrĩre na muonekanire. Tuoka gũgwĩtĩra mahoya marĩa tũkoragwo namo. Friday ya mbere ya kĩambĩrĩria kĩa mweri rĩu igakorwo arĩ mweri ĩmwe mweri wa 10 mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ tũgĩtũngana nawe kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Kawangware stage ya Sokoni. Ngai akũrathime ũkĩũka hau Tumaini Plaza 4th floor tũnyitanĩre nawe mahoya ho. Wow, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ũgacemania na ũtugi wa Ngai na tha cia Ngai na wega wa Ngai. Na ndũkae kũriganĩrwo atĩ Hana nĩ atũraga ambataga Shilo, athiaga Shilo kĩgongona-inĩ na no kũsa Nabii Samuel na mũthĩnjĩri Ngai oimire. Koguo wĩ karibu sana tũkĩambata Shilo itũ nĩyo Theophilus Church kũu mahoya-inĩ ma monthly prayers. Wĩ karibu sana mũthenya wa Friday ĩno yũkĩte na nĩ kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ ũgakorwo ũkinyĩte. Nĩ tũkeruta kiugo kĩa Ngai, nĩ tũkahoya, nĩ tũgathaithagia Ngai, nĩ tũkagoca Ngai, nĩ tũgacemania na Ngai, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru mũthenya ũcio. Na ona arwaru no makahonio na Ngai no agakũrana nĩ tondũ wa hinya wake. No ũndũ ũrĩa wothe Ngai akenda gwĩka nĩ areka hĩndĩ ĩyo. Koguo wĩ karibu sana mũthenya wa Friday no kwambĩrĩria thaa 3 kũrĩa kanitha-inĩ witũ Kawangware, itũũra rĩa Kawangware, stage ya Sokoni, harĩa thĩinĩ wa building ĩtagwo Tumaini Plaza. Ngai witũ akũrathime na gwĩke maũndũ mega. No ũngĩenda gũkorwo rĩngĩ kwa gũkorwo no ũkinye hau ũremwo nĩkuo ũngĩũka, kana hihi ũngĩenda gũtũkinyĩra na namba citũ cia thimũ, ũngĩrora namba icio ci haha screen-inĩ thĩ, no ũkorwo ũkĩoya namba nĩ citũ, nĩ ya Bishop na nĩ yakwa, na wahũra nĩ ithuĩ tũkwaranĩria nawe nĩgetha tũkũhe direction. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ngai witũ amũririkane na mwĩke wega. Ũgoka mweri ĩmwe mweri wa 10 twĩharĩirie gũtũngana na hinya wa Ngai. God bless you. Amen. Amen. Thank you. God bless you too. Thank you. Ayure jamba Jesu mũrango utakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Yetereire
inya wa iguru kaya kiuga nduraga muoyo ingeturania na indo njuru kuhingũra mbura ya iguru kĩndũ kĩ muoyo gĩgathira honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ nyumba twĩhonokie kwĩ marakara ma Jehova honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ akĩgũithia nyũmba ya Nuhu mena hinya wa ngoro ciao makiugaga irĩma nĩ nene nĩmakahaica mehonokie honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ arata akwa thikĩrĩriai maĩ mathira nĩehĩtire ndakare gĩkuũ kĩa maĩ no kĩa mwaki gĩtagathira honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ ĩno nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai. Yesu agĩũka ihinda gakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru na mũrata wa Ngai. Haleluya. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Jesu nĩ mũthamaki wa athamaki na atũraga aikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki mĩndĩ na mĩndĩ. Ũrĩ o harĩ ũrĩ wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na ũrĩ YouTube-inĩ, ũrĩ Facebook-inĩ,
uri Theophilus TV hari ratwirorera uri Ngai witu akurathime muno muno na kuhotanire maundu-ini mothe. Hinya wa Ngai urogia iguru riaku we hamwe na nyumba yaku. Hinya wa Ngai urogia iguru riaku hamwe na ciana ciaku. No torania wa Ngai urogia iguru riaku maundu-ini mothe. Thayu na gikeno kia Ngai kirogia iguru riaku. No tungata uria Ngai witu akwihokeire urotherema na urothie na mbere thiini wa ritwa ria Jesu. Rucini ruru Ngai ni thengio ni tondu wa gutwihokera, gukorwo twarahukite na gukorwo twi kiugo-ini giaku, gukorwo twarahukite na gukorwo twi kigongona-ini giaku. Utuhotithitie gukorwo twi kigongona-ini giki nigetha tutukwambararie na tuguteithie na tukugocithie. Twahoyo turirikane, twahoyo tuiguirire tha, twahoyo twarane hamwe na ithui, na twahoya utugi waku ukorwo uri muingi. Thayu na gikeno cirogia hamwe na ithui na irotwarana hamwe na ithui rucini ruru rwa muthenya wa umuthi. Ndaria kirathimo kuri athuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana cia ngenge. Aya Mwathani uthurite na ukamura na ukamehokera gukorwo mariho utungata-ini uyu, gukorwo mariho wira-ini uyu Mwathani. Ritwa riaku rirotugira muno. Uru wothe uria ungiathiririo na kuri ithui, magongona mangirutwo maroretio na kuri ithui, makuharagania kiria ki moko-ini maitu, makuharagania kiria turathimite nakio, twamokirira na twamacokia kusimu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Wara wothe Saitani angigucia na angihuthira wa gututega na wa gutuguithia nigetha tume kiugo-ini kia Ngai, njira ciothe Mwathani Saitani angigerera twaciharagania na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, nigetha hinya na unene waku wonekane. Ngai wakwa Mwathani wakwa, mathaa maya ni maria andu makoragwo makihunduka kuma ũgo-ini na ũragũri-ini, nimo makoragwo makihunduka kuma tuburi-ini, nimo makoragwo nicio ni mathaa maria sorcerers makoragwo makihunduka kuma magongona-ini mao. Twetigithukanitie na mitino yothe ya barabara, tugetigithukania na mitino yothe na magongona mothe maria maraire makirutwo tuburi-ini na nyumba-ini cia ũhoi wa mihianano. Ndamaharagania rucini ruru thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ithui roho wa Saitani ndwitukinyira, magongona ma daimono matietukinyira, tukinyirirwo ni igongona riega na riagiriru kuna ria thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Utorania wa Ngai witu ni muingi na uhotani wa Ngai witu ni muingi. Twi guoko-ini gwaku Ngai wa iguru, twi moko-ini maku Jesu kigongona githeru. Twi we niwe uturwagirira na niwe utuhotanagira. Maundu mothe Mwathani maitu me guoko-ini gwaku, uturo witu wothe wi guoko-ini gwaku. Ithui maundu maitu ni mekugacira na ni megutherema, utungata witu ni ugutherema na ni ukugacira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muthamaki wa thamaki, na thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Tuhotanirwo ni Ngai, tugakenio ni Ngai, tukarathimwo ni Ngai. Wega no tugi wa Ngai witu igakorwo iri hamwe na ithui. Ngai wakwa muthamaki wa thamaki, thamakira uturo witu. Twehitha hariwe Mwathani handu tutegukinyirika ni thu, handu tutegukinyirika ni magongona mothe mohoi wa mihianano, handu tutegukinyirika ni wara wothe wa Saitani thiini wa ritwa ria Jesu. Ni waragia na iroto na cioneki, na ingi tugataukwo na tukaga gutaukwo. Tuhe roho wa ugi na umenyo, na kuri uratwira kwibara twimenyerere, twahoya kuhithwo niwe. Kuri uratwira ni tutoranitie na tutirataukwo, Jehova ruta wira waku ututoranirie thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi, ndamahitha guoko-ini gwaku. Aria turi nao thiini wa bururi-ini wa Kenya, ona aria turi nao thiini wa mabururi-ini ma nanja, mabururi matiganite, othe ndamaiga guoko-ini gwaku. Umatungate na umarithie na umamenyerere thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Wihokeku wa Ngai witu wonekane na hinya wa Ngai witu wonekane, wega wa Ngai witu wonekane, kiugo kia Ngai gitutongorie maundu-ini mothe.
ndaria kirathimo iguru riaku, ndaria tugi wa Ngai iguru riaku, na ndoiga wi muohore na wi murathime, wi muhotanire ni thakame ĩrĩa ĩraitikire mutharaba iguru. Ndarigicĩria kigongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV murata wa Ngai na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndarigicĩria wabici ici na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndarigicĩria kĩrĩa gĩothe Mwathani ũtũhete na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, no ũtungata ũrĩa wothe ũtũhete ndaũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, na ndetĩkia ũtorania-nĩ wa Ngai witũ. Ndahitha biacara cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu, Ngai wakwa Mwathani wakwa na thakame ya Jesu Kristo. Ndahitha mawĩra mao thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Aya makwĩhokete na aya makwendete na aya manyitagĩrĩra wĩra ũyũ waku, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndamahitha guoko-inĩ gwaku. Aya marĩ aitũ na nĩo mathurĩte na ũkamamũra na ũkamehokera wĩra mũritũ wa kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ Mwathani, Ngai ndamahitha moko-inĩ maku, marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere. Naguo wega na ũtugi wa Ngai ũroikara hamwe na andũ aku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩngũkena na ngakũgoca mũno Mwathani, nĩ tondũ andũ aya nĩmehokekaga na icunjĩ ciao cia 10, andũ aya nĩmehokekaga na mĩhothi yao, nĩmahũthagĩra namba citũ, nĩmahũthagĩra paybill number. Jehova ona angĩ nĩmerehage igongona-inĩ. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa indo iria andũ aya marutaga, ndaria ũtugi waku igũrũ rĩa indo iria andũ aya marutaga, reke ikũgocithie na igũtĩithie. Reke mũthamaki wa thamaki indo iria ikũgerera moko-inĩ makwa igũtĩithie na ikũgocithie. Reke indo iria ikũgerera namba-inĩ itũ cia thimũ, namba-inĩ ya paybill number igũtĩithie na ikũgocithie. Iria ikũgerera moko-inĩ maya makwa Mwathani, ndaria kĩrathimo na ndoiga igũtĩithie na ikũgocithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩhokeku wa Ngai witũ ũroikara hamwe na inyuĩ, na thayũ wa Ngai witũ ũroikara hamwe na inyuĩ mĩgũnda-inĩ yanyu, nyũmba-inĩ cianyu, biacara-inĩ cianyu, mawĩra-inĩ manyu. Wega wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tondũ moko ma andũ aya nĩ marathimĩte, na moko ma andũ aya matikũhunithia, matikũhurunja, nĩ gũcokanĩrĩria marĩcokanagĩrĩria. Wega na ũtugi wa Ngai reke ũikare hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tũheo rwĩmbo. Jehovah the hota yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Monene waita niwende hokera, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Monene waita niwende hokera. Kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo igũrũ rĩakwa, ũkahotana mbũrũ ibara ndũĩra mbareno.
njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera Sihora igasikimanero nedumanene munene waita niwe ndehokera Hallelujah. Mwathani arogocwo muno ni wega ni tondu wa Ngai gutuhe ihinda riega na riagiriru ria gukorwo tukimutithia na tukimugocithia. Ni wega ni tondu wa ndumiriri twaheo hau ni Josephine Wanjoya thiini wa Thaburi 121 na ni mabiu uteithio witu no umire kuri Ngai, hinya witu no umire kuri Ngai, utorania witu no umire kuri Ngai. Mwathani arogocwo. Nguciragia rucini ruru
korwo ndatua gũkĩra atĩ thiĩ bafu nĩgetha ndĩthambe tũtũngane na Jesu Kristo atĩ nĩ ndagĩra kanitha kana karumbeta kahuhu. Bwana asifiwe sana. Ndiĩ kana nĩ wathiĩ an extra mile gwĩciria ũhoro wa ũthamaki wa Ngai. Ndoria atĩrĩrĩ, rĩu niĩ nĩ ingĩathiĩ ndagĩka-inĩ ĩno korwo kanitha nĩ hĩndĩ wagĩrwo rĩ, kana ona ndĩ toro rĩ, njigue karumbeta gaithirĩro. Na no menya niĩ ngĩkaigua ndĩ muoyo, arĩa makomete magakorwo makĩamba gũkaigua. Rekei tuikare tũgĩciragia na tũgĩthagathaga ũhoro wa gũka kwa Mwathani. Hinya wa Ngai witũ rekei ũkorwo wĩ mũingĩ meciria-inĩ maitũ, ngoro-inĩ citũ, ona mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Tuikare tũgĩciragia atĩrĩ, haiya, tondũ tũtiũĩ ndagĩka kana ithaa rĩ ĩrĩa Mwathani witũ Jesu Kristo egũka kũgĩra kanitha rĩ, tondũ tũtiũĩ ndagĩka kana mũthenya rĩ, ona tũtiũĩ nĩ mweri ũrĩkũ rĩ, ona tiga nĩ maandĩko matwĩraga tũhoe gũtigakorwo arĩ hĩndĩ ya heho rĩ. Nĩ ũkiraga ũgeciria, Jesu Kristo angĩũka ta rĩu niĩ no thiĩ, nĩ mũrigo ũrĩkũ ũcio ũkuĩte ũngĩtũma ũhate? Nĩũĩ nĩ kũrĩ na andũ aingĩ mũno makanagia andũ gwĩka maũndũ mega. Ũngĩrwo mũndũ ũragũkania gwĩka ũndũ ũrĩa wagĩrĩire wa kũgoca Ngai na gũtungata Ngai, endaga mũkahĩa nake, endaga mũgakorwo kwa ngoma nake, na nĩ ũgwati. Tarekei tuikare tũgĩciragia ũhoro wa gũka kwa Jesu Kristo. Ũmenye atĩrĩrĩ, kwarahũrwo kũu warahũrĩtwo, ũrarahũrwo nĩgetha ũkona Ngai, ti nĩgetha ũtonge. Ũikara kũu ũraikara wĩiguĩte, no goka metha-inĩ ĩno, kiugo-inĩ gĩkĩ, ũtungata-inĩ ũyũ, mahoya-inĩ maya ma rũcinĩ, ũthagathagĩtwo nĩgetha ũkona Ngai. Na ndirĩ na nganja nĩ tũkona Mwathani twatũũrio thingu na ũtheru, na Ngai atũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. He hĩndĩ ĩngĩ Ngai arandeithagia ũhoro wa kiugo kũhingĩrĩrio, na ũndũ ũcio aranduta kahora mũno, na ndĩraigua kwĩnyihĩria Ngai mũno. Na andũ nĩ matiga itherũ na ũhoro wa gũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo. Andũ nĩ mamenye roho ũrĩa wĩ thĩinĩ waku nĩguo ũroka kũgĩrwo. Wakorwo wĩ roho mũtheru wa Ngai, wakorwo wĩ na roho mũtheru wa Ngai thĩinĩ waku, ndwĩtigwo kanitha ũkĩgĩrwo. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gũkorwo na ngoro njũru, rĩrĩ ti ihinda rĩa gũkorwo na ngoro nditũ, rĩrĩ ti ihinda rĩa gũtitikania ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ ihinda rĩa mũndũ gũikara ethagathagĩte. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gũkorwo ũkuĩte mũndũ, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrekia maũndũ marĩa mothe ũtitikanĩtie, wĩyaũre nĩgetha ũharĩrĩrie meciria maku na ngoro yaku. Na tondũ gũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ gũgakorwo na thĩna nĩ tondũ arĩa matamũĩ. Ona ndiendaga kuga kiugo gĩkĩ nĩ gũgakorwo na thĩna, nyendaga kũhũthĩra nĩ gũgũkorwo na thĩna nĩ tondũ wa andũ arĩa matamũĩ. Bwana asifiwe sana. Wega nĩ gũikara ũharĩrĩkĩte. Mwathani arogocwo. Na gũikara ũrũgamĩte wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩka ũndũ nĩgetha ũkenie andũ. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gweterera wambarario nĩ andũ. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gwetha ngumo na gĩtĩo cia thĩ. Nĩ ihinda rĩa kũmathia kiugo kĩa Ngai, ariũ na arĩ a ithe witũ. Nĩ ihinda rĩa mũndũ gũikara eiguĩte na emenyete na etaũkĩtwo.
nĩ ihinda rĩa gũkuhĩrĩria mũno kiugo-inĩ gĩkĩ, na Ngai ndekũhitha ndundu. Ngai ndehitha ndundu. Ngai nĩ egũtũhe roho wa ũmenyo na roho wa ũũgĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe Paulo arũgamirio mbere ya mũthamaki wetagwo mũthamaki Agripa thĩinĩ wa Atũmwo 25. Na ndĩciragia ũhoro wa mũrũ wa ithe witũ Paulo ngamaka. Ngaigua thĩna. Ahĩtagwo na mĩena yothe na yumaga rũhuho. Ahĩtagwo mũhĩtĩre ũngĩ itarĩ ndona. Mwathani arogocwo mũno. No ũhonokio ũrĩa warĩ thĩinĩ wa ndungata ĩno ya Ngai ĩgwĩtwo Paulo. Na nĩthia kũgweta Paulo ngagweta Petro. Ũguo ngĩaria ũhoro wa Paulo oigua ndagweta Petro gatagatĩ-inĩ ũkanyitithania we. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩciragia ũhoro wa ngoro ĩno na meciria maya. Ngona meciria maya makuĩte kiugo kĩa Ngai ma mũndũ gwĩtwo Paulo. Ngona ngoro ĩno yatitikanĩtie ũthamaki wa Ngai. Ngoro ĩno ya mũndũ gwĩtwo Paulo. Ngona ruo rũrĩa arĩ naruo nĩruo ũthamaki wa Ngai. Ũguo nagerera mathĩna-inĩ mothe marĩa agereire thĩinĩ wamo, ageragĩra nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai gĩ thĩinĩ wake. Kiugo kĩa Ngai kĩ meciria-inĩ make, kĩ ngoro-inĩ yake. Mwathani arogocwo. Kwĩ hĩndĩ ageretie gũtara mohwo marĩa ohetwo. Nohetwo nĩ tondũ wa ũhoro wa ma. Kwĩ hĩndĩ ageririe gwĩciria kũnyarirwo kũrĩa nyarirĩtwo, na nyarirĩtwo nĩ tondũ wa ũhoro ũrĩa wa ma. Ũgakora ithuĩ ona tũtirĩ tũrakinya wanuithi kana kuota yake. Ithuĩ tũrinamagio nĩ cumbĩ na macani na mũtu. Nyinamĩte ngoro yakwa mũno tondũ ciana ciakwa itirĩ na gĩa kũrĩa. Ngai ndamakagio nĩ mathĩna marĩa wĩ namo. Ngai ndamakagio nĩ atĩ ciana itirĩ na school fees. Ngai ndamakagio nĩwe atĩ ciana itirĩ na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Nĩ mathĩna marĩa ngeragĩra thĩinĩ wamo. Ciana ciakwa kũrĩa nĩ thĩna. Ngai amakagio nĩ wĩtĩkio ũcio wĩ thĩinĩ waku. Ũcio nĩguo ũtũmaga Ngai okĩrĩrie gĩtĩ gĩake gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Atĩ mũciĩ ũrĩa wĩ ng'aragu no mũtumia mwene mũciĩ ũrĩa athiĩ rũĩ ataha maĩ, no kakia mwaki na igĩrĩra maĩ riko iga nĩ njũĩ mwene hinya nĩ ekũrehe mũtu. Wĩtĩkio ũcio nĩguo makagia Ngai. Mũtiĩkoma mũtarĩte, thiĩi metha-inĩ mweterere nduge ngima. Ngai nĩ egũtũteithia nĩ tũkwĩruta ũhoro wa faith. Tondũ rũgendo-inĩ rũrũ andũ marathangania nĩ kwaga itugĩ cia wĩtĩkio. Itugĩ cia wĩtĩkio nĩ irabatarania ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Itugĩ cia wĩtĩkio nĩ irabatarania rũgendo-inĩ rũrũ. Na nĩ tũrabatara tũmenye kũrĩa tũgũcithecerera. Nĩgetha tũtoranie. Bwana asifiwe sana. Kiugo nĩ tũgũthoma na nĩ tũkũnyita na nĩ tũgũtaũkwo mũno. No he gĩtugĩ gĩetorania tũrabatarania tũkorwo twĩ nakĩo.
na gatagati-inĩ ga itugĩ icio mũgwanja tũrathoma ũhoro wacio thĩinĩ wa kũguũrĩrio. Gatagati-inĩ ka njata icio mũgwanja tũrathoma ũhoro wacio, Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ ekũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na tũhe marĩtwa ma njata icio na o mũrutĩre wa wĩra wa njata akorwo nĩ Ngai. Metĩkĩra njarie nĩ ngwaria. Mwathani arogocwo. Thiri nyingĩ cia ũhonokio na thiri nyingĩ cia wĩtĩkio nĩ tũbatiĩ gũkorwo nacio ariũ na arĩ ithe witũ, nĩgetha ũgatigaga kuona kaũndũ kanini gagakũmakia, nĩgetha ũgatigaga kuona kaũndũ kanini ũkahahũka, nĩgetha ũgatigaga kuona kaũndũ kanini ũkaigua wainaina. Gwĩtugĩ tũrabatara kũhandwo thĩinĩ witũ nĩ Roho Mũtheru wa Ngai cia wĩtĩkio, na wĩtĩkio nĩ ũtũmaga maũndũ manene mekĩke. Naguo wĩtĩkio ũngĩaga ciĩko nĩ gũthira ũthiraga, nĩ mũkuũ nĩ mũthatu. Hinya wa gũtorania ũthamaki-inĩ ũyũ, hinya wa gũtorania kiugo-inĩ gĩkĩ na thĩ ĩrĩa tũrĩ, nĩ tũrabatara wĩtĩkio. Nĩ ngenagĩra Ngai ũrĩa wetire Saũlũ na akĩmũgarũra rĩtwa akĩmwĩta Paũlũ. Nĩ ngocaga Ngai ũyũ mũno, tondũ Ngai ambire kũdeal na maitho ma Paũlũ, maitho marĩa mambaga kuona atungatĩri matireka wega na kanitha ndũreka wega, akĩeheria ngaraco icio. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ arĩ hinya. Magũrũ marĩa mateng'eraga gũthiĩ gwĩka ũũru, Ngai akĩmahonokia na akĩmathara, akĩmerekeria na akĩmoimĩrĩria wega-inĩ mũingĩ, na akĩmerekeria kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai nĩ atũteithie na atũhotithie kũũmĩrĩria ngoro, kũũmĩrĩria meciria na kũmenya kĩgeranio gĩgũthiũrũrũkĩirie hau nja haku. Kĩgeranio wahĩtũka kĩrĩa kĩ moko-inĩ maku, kĩrĩa kĩ wabici-inĩ ĩrĩa ũrutaga wĩra, kĩrĩa kĩ hau haku nja, ona hau ha neighbor kĩgeranio nĩ ũkũhĩtũka. Andũ aingĩ mahĩtũkaga igeranio cia kwao nyũmba. Bwana asifiwe sana. No igeranio cia neighbor makagwa. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai nĩ atũtoranĩrie na atũririkane. Na nĩ njũĩ mũgambo wa Jesũ mũrĩithi twaũigua nĩ tũkũũtaũkwo, ariũ na arĩ ithe witũ, matũ maitũ nĩ mahingũku. Matũ maitũ nĩ mahingũku. Waigua mũgambo wa Jesũ mũrĩithi nĩ ũkũũtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũĩ rĩrĩa ũroimagara na njĩra ũguo rĩ, na rĩrĩa ũrathiĩ wĩra-inĩ, biacara-inĩ ciaku kana wĩra-inĩ kũrĩa wandĩkĩtwo rĩ, kana bata-inĩ waku o wothe wa mũthemba o wothe rĩ, ndiũĩ kana nĩ ũramenya nĩ ũkoragwo ũrangĩirwo nĩ igũrũ, na o ũguo ũrangĩirwo noguo hetwo mũraika wa gũkũrangĩra, wa kumagara hamwe nawe, noguo mũraika wa thũ arekagĩrĩrio, noguo thũ yaku irekagĩrĩrio, mũraika wa ndaimono noguo arekagĩrĩrio, na thiaga agĩkũhehagĩrĩra
Bwana asifiwe sana. Na thiaga gikuhinguraga maitho kuria gwikeno, no we wa Ngai athia gikuhumbagira maitho kuria gwikeno. Ukiumagara uguo wigithire wa nding'uri, muraika wa nduma agakuhingura maitho ukona muiritu muthaka. Muraika wa Ngai agakuhinga maitho, ndahuthira uguo nigetha utaũkwo tiga kuona iritu aya, tiga kuona atumia aya. Ugathie ikoragwo ari mbara, na nĩ wega ũtaũkagwo ũkoragwo wĩ gatagatĩ-inĩ ka mbara rĩrĩa ũroimagara. Bwana asifiwe sana. Ugathie ũkaingĩra ngari-inĩ, mũraika wa nduma agaikara mwena ũyũ na mũraika wa ũtheri mwena ũyũ, akahinga makanga maitho agakũrũgĩrĩra. Nĩwona ũrĩa mũraika wa nduma agakũrũgĩrĩra, nĩwona ũrĩa wĩna mũnyaka ũmũthĩ wĩ mũrathime, ta mako gũthiĩ Sare ndũkũrĩha ngari ĩno. Mũraika wa Ngai agakwĩra hingũka, tiga gũtunyana. Nĩkĩo gũkoragwo na mũbutano, ũkera mũndũ wa ngari, we mũrata nĩ ũriganĩirwo nĩ niĩ, ici mbeca ciaku, ũgatorio thamaki wa nduma. Mwathani arogocwo. Ugakinya mũkawa-inĩ, ukaingĩra kamũkawa-inĩ ũgagĩtia gacai, ukerwo nĩ mũraika wa nduma, nĩguo ũrĩa gacai kau gekega, andũ aya mariganĩrwo nĩ gũkũrĩhia ndune ũthiĩ. Haha mũndũ ndeyohaga, haha mũndũ meciria macio makoragĩria na thĩinĩ ma gwĩka ũru nĩ mũraika wa nduma. Bwana asifiwe sana. Ni mũraika wa nduma. Ndune ũthiĩ, kamũndũ eyohaga, githĩ ndwarĩa cai na indathi. Ai, rĩu ũkĩte gũkũ kũmaririkanagia ũrĩa mekũrĩhia wĩra wao. Mũraika wa Ngai agakwĩra, we kũu nĩ gũtunyana, we wĩ mũhonoku. Ũguo nĩguo mbara ĩkoragwo ĩhana, na nĩ ĩkoragwo ĩ nditũ, tondũ andũ aingĩ matitoragia, meciragia nĩ ũũgĩ. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩmwe nĩnjĩrĩgĩte kũgũthĩrwo ngari na thutha nĩ mũndũ, na ndarĩ mahoya-inĩ, na ndathiaga Kawangware. Ngĩgũthĩrwo ngari, ngĩigua ngari ĩyo nĩ yambũrwo thutha, na ndiaikarĩte nayo, yarĩ mũthemba wa Wish. Mũraika wa nduma akĩambĩrĩria rũgano, we nĩ ngari njerũ magũtha, ngari ũtaikarĩte nayo thikũ ithatũ. Ũyũ mũndũ akĩbatiĩ kũrumwo mũno na ndakoherwo. Akĩka ũguo atĩa? Ngĩkũrana mũgambo ũrĩa waniataki mbere nĩ wa ndaimono. Ndoima ngĩthiĩ ngĩkora mũtumia ũcio mena mũthuri, ngĩmũria mũrĩega? Nĩ kwega. Mwĩtagwo ũũ? Niĩ rĩ, ona matirahota kwaria nĩ kũmaka. Ngĩmera tigai kũmaka, mũgũthiaga kũ? Niĩ rĩ, ngũtwaraga mũthuri wakwa thibitarĩ. Mũtware thibitarĩ, no mbere yo mũtwarĩte amba ũige ngari harĩa kando, na njige yakwa harĩa kando, mũrehe twambe tũhoe. Bwana asifiwe sana. Na nginya no mũthĩ magĩtuĩka acirika. Bwana asifiwe sana. Ngĩhoera mũthuri ũcio mũno, na Ngai akĩmaririkana. Na ndacoka, Saitani ndehereire gĩtĩ gĩake, anjĩre wĩ mũritu mũno we, hau ũngĩarĩhwo mbeca ũrore na hamwe we, andũ acio nĩ andũ mena mbia. Ngĩmwĩra Saitani reke njikare na ũrimũ wakwa, no nĩ ndagocithia Ngai, tondũ nĩ ndaruta wĩra ũmwe wa ũrĩa ndaheirwo
wa kuhoera andu a Ngai. Ona tutiririkani kundu karia guthi tunacoka kumenya muthenya uyu ungi. Bwana asifiwe sana. Tukigeria kuhingura mbuti ikahingo ikarega igitwaro na igithondeko no horo ucio githira. Bwana asifiwe sana. Ndi kanjiro wamenya ngari icio ni itumaga andu mamenane na maruma na irumi njuru muno. Ni araika aria makwatakaga mbere. Menyagirira ona riria wi bara. Muraika uria wi mituki muno ni wa Ngai muno. Ni uri wa gukuonia ni gwathuka. Mundu ucio kwenda gukuraga egutumitwa kuruta igongona. He Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni aritha. Uguo ni kuri mugambo uria wambaga kuigua na Ngai ni abatie gutuhingura matu nigetha tukuranage migambo. Ukamenya mugambo wa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. No kamenya mugambo wa daimono niguo uhiuha kwamba gukwariria no koragwo kuhete device no karikia mathani rogoso. Ngai ni atuiguirire tha ari na ari ithe witu. No njirigite hindi ingi o handu haho gugioka gukiingira na studio. Muthuri agikorwo ni anyitikire ni diabetes nari wiki ngari-ini. Ngai witu ni mwihokeku muno na ndari mucerere ni kuingira mahoya-ini ma hwaini. Uria ngari kiumanaga thutha Jana muthuri uyu wi mbere yakwa ndarathi na kuria mbere ngari ni ithire. Ngiuria Ngai nyambaga kuhiuha kuria ni urutani uriku wi mbere yakwa. Urenda atia mwene hinya. Ngikora muthuri ona ni akomire. Ngiuma ngihikaga kari gakwa ngithi kumwariria akinjira ni kuhuta sukari ni ugoire. Bwana asifiwe sana. Ngiririkana ni nyuma kwa wacira na ndakuaga kimana kanyama wina niko ndokaga kuria sapa level lecho alikuwa ugicagi he ngigiraga kima gakwa ihenya ngikimwikira na tunyanya akiria kanyama adorire akinjira mwanake Ngai witu akuririkane ni gukuingia kuwa na ngimwe kimai kiria kinene we ngikinya guku riu ngirikia curi umenya gutire kanyamu we muritu muno we ni uheanire nyama yothe ni uheanire ngima yothe nginya tunyanya waheana kagithiri uhanaga atia ucio ukoragwo ari mugambo wa daimono ni kurutana turarutana. Bwana asifiwe sana. Na tukoragwo tutengeranitio na ithuĩ nĩ igerio cia mĩthemba yothe na geragia kuhituka kigeranio kia Ngai. Geragia kuhituka kigeranio kia Ngai tondu ndingi ni magwaga kigeranio. Niwe regeka atia alafu ndurona kindu kiuru tondu thia gakabu-ini ka matunda gwakora matunda turia tutigarite ho ni tubuthu wathi kora kabiri jo gakora gutire karia ukambatithio kirima kia hinya na riu giki kirimo umenye ati ni uraririo negene ni urendwo negene tho yohonokio irenda negene riu ndarara itarite ni muthuri urwarire ni example ndirako ni guthi turathie ni getha utaukwo gutu gwaku kuoria kuiguaga riboti iriku ina kuo gutu gwaku kuo mutho kuiguaga uhoro uriku ni taukagwo ni migambo iria ikoragwo matu-ini
Bwana asifiwe sana. Nĩũtaũkagwo Ngai witũ nĩatũiguĩrĩre tha. Rĩu no igongona no rĩkorwo rĩrĩ igongona rĩa ngima na kanyama na nyanya, no rĩage gũkamirikĩka igongona rĩu nĩ tondũ wa inegene, no rĩage kwamũkĩrwo nĩ tondũ wa inegene. Bwana asifiwe sana. Tondũ rakiuga atĩ nĩngũgĩthiĩ mũciĩ niĩ, ũkĩingĩra harĩa karia gũtirĩ, ona ti gũtarĩ. Ndathire gũcamũra na karĩ deep freezer-inĩ, ngĩrigwo rĩu naho haha nĩ atĩa gagĩthũka gagĩatũkana maya merĩ. Matũ maku ũmenya kũmwe no nginya kũrĩiguo ũndũ mũũru, na no nginya kũrĩikĩrio mbara. Kũmwe gũikagĩrio mbara nĩ Saitani, kwa Ngai gũikagĩrio thayũ na ũtũrania mũnene na gĩkeno. Na nĩkĩo waigua ũhoro menyerera kũhiũha kwaria, tiga kũrakara. Mwathani arogocwo. Nĩndirikanaga hĩndĩ twathire gũtungata itũũra rĩmwe kwarĩ kũritũ mũno, itũũra rĩa handũ hetagwo Karia, na kwĩ rĩtwa rĩngĩ gwĩtagwo Misiri, na kũu gwitũ kũndũ na kũu kũraihu nĩ ndonetie Reverend Rachel, ngĩmwĩra nĩwona mũciĩ ũyũ kwĩ hĩndĩ tuokire Macakaya, mwanake waku akuĩte. Niĩ ndĩ hau gĩtĩ-inĩ rĩ, ngĩigua mũgambo, ngĩrwo atĩrĩrĩ, na wona ũrĩa ũkuona rĩ, ũre biũ. Ndakwĩra nĩngwĩkĩra magũrũ macio maku ihenya, ũre biũ. Andũ aya metĩkio na andũ a Ngai nĩ marĩ ihenya. Ngĩrigwo atĩrĩrĩ, kago gũteng'eragwo. Nĩwaigua? Ngĩigua gũtũ gũkũ kũngĩ nderwo atĩrĩrĩ, ũmĩrĩrie biũ nĩgetha andũ aya metĩkie Ngai ũrĩa ũrahunjia. Ona wora rĩ, nĩmekuona nĩ Ngai ũheanaga ihenya. Ngĩkĩingĩra, ndakinya rĩ, hĩndĩ ĩyo Macakaya matiarĩ thĩna, nĩmakĩithagia. Gũgĩtuĩka mũtungatĩri nĩagĩkinya nĩ ihinda rĩake akĩheane kiugo kĩa Ngai, no hena mũtungatĩri ũngĩ wa kanitha ũngĩ wakinyĩte, tũkĩnyitana. Niĩ ndirĩ mũtungatĩri ndĩndeka matharaũ kĩgongona-inĩ o gĩothe. Bwana asifiwe sana. Mũgambo nĩnjarĩirio na nĩwatharũka. Tũgĩikara thĩ, kwainwo kwagocwo, mũtungatĩri ũcio agĩũkĩra akĩaria kiugo kĩa Ngai, ngĩrũgama kũhunjia. Tawa ũyũ twaragia ũhoro waguo nawe wa karabaĩrĩ ũyũ wa pressure kũu kwarĩ kwegega, kũu kwarĩ na tũindo, tondũ matawa marĩ matatũ. Tondũ tawa ũcio ũmwe warĩ harĩa mũtĩ-inĩ warĩ hau wa mũkorobia, na ũngĩ warĩ hau ũguo mũtĩ-inĩ wa mwembe, na ũrĩa warĩ haha ũguo metha-inĩ ya hunjia. Ithuĩ twahetwo tawa witũ gwĩtĩkia kũndũ kũu kwarĩ mbere hĩndĩ ĩyo. No mũgambo ũkĩingĩra harĩa wona ũrĩa ũkuona rĩ, we ũre. Na andũ aya nĩmegwĩtĩkia Ngai waku nĩaheanaga ihenya. Kũrũgama kũhunjia, o rĩ twarĩkia kũhoya rĩ, mĩtĩ yothe ĩgĩkohoka, gũkĩgĩa tarĩ ngwa ĩkĩgwĩra mabati, gũkĩgĩa mbara ya rĩera-inĩ yarĩ nditũ mũno. Andũ othe makĩũra Macakaya magima, andũ othe makĩũra.
na hindi yo ni hindi ya matunda ndimenya kana ni mwembe wari muciaru muno kana ni mukorofia andu mahurirwo mitwe ni matunda wotwika yi kundu gukona ni kwa daimo no ni turamenyete maundu maya andu othe makiura ni ndonire mutungatiri wahunjitie mbere yakwa akigeria kuya Bible ikarema ireigirire metha-ini amwigire mbere gwe yake ikirema agithia kimitiga mugambo kinjira ngwirire atiriri ure metikie Ngai waku ni ari ihenya ugi ukinjira umiriria andu metikie Ngai waku ndogukwira guku ni ngikiumiriria no na niĩ nĩ ndokĩrĩte ta mũndũ ũririkane ndĩ mũndũ sawa sawa na ngambatiria mũbuto wega na ngeharĩrio na niĩ ta ingĩthiĩ no ngĩririkana he mũgambo ũnjĩrire ũmĩrĩria ũgocithie Ngai waku kwarĩ na mbara nditũ mũno na reke ngwĩre nĩ ndomĩrĩirie na guoya mũingĩ tondu mutu ucio watukire na gatagati ukigwira nyumba guku na haria twari metha-ini ri uira wa mani atiriri hatiahutirio nginya ni itunda na rimwe ini no matunda ndegitaga ngiroraga ndigwa atiri muti watukaniki wakohoka niki daimono ciira irakwa ndore metikie Ngai waku ni ari ihenya umiriria ugocithie Ngai uria gwitite Bwana asifiwe sana tukoragwo mbara-ini uguo tagofo wekorwo ni ungiekire atia na andu magitigira guthie nginya mathiko macio na andu kundu kuu gutiacokirwo macakaya hindi ingi na tondu mutumia uyu ari mutumia mukuru na ni mwanake wa mwari wakuite ngiona no nginya nyitirire ngoro yo nginya ndagika ya mwisho na gutiari undu kwari gutiari magongona mari kuo gutiari undu wari kuo no uri ukoraga ruhuho ni ruo kana guoka kihuhukanio gwikika kiundu we Ngai akienda kurutana na tondu mutumia uyu ari mbeu ya Ngai ni ageragira mbara-ini nditũ muno na akiarerwo atiriri niguo twacokaga kwaria kanjirira gwa atiriri githi ndikwiraga ngwiraga andu aya umite thutha ni iguoya ndutigane na kanitha ndutigane na andu a Ngai Bwana asifiwe sana uguo migambo iyo Ngai ni egutuhe ugi na Ngai ni egutuhe umenyo tutaukwo tondu ndingi ni maragwira mugambo-ini wa Saitani matekumenya na gute muoroto wi barabara nduguthiaga kugura icungwa kana ibabai muoroto wa kuma kugura mbembe ya kuhihia no hao kona mababai meruite gute muoroto guteithio muoroto ni Saitani Bwana asifiwe sana Ngai witũ ni atuhotanire ketombe tuheo rwimbo tuingire thiini wa ibuku ria Jeremia na undirikanie twi Jeremia cigana na tukinyite raini ya kaigana nigetha tuthie na mbere na twambe tuheo rwimbo na Ngai amurathime ino ni Theophilus TV Murata wa Ngai Mutikahubwa kanwa na yaki era ya doathe Jehova ni mwaki Mutikahubwa kanwa na yaki era ya doathe Jehova ni mwaki Ngai uri njamba Jesu murango utakahota kuigurwo ni
mũbarario nĩ tondũ mwĩhokeku nĩ ndakugeithia ndĩ mĩtambo-inĩ ya Theophilus Television mũrata wa Ngai na njĩtagwo Reverend Rachel. Nĩ ndakugeithia mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai we Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai ngetwo Bishop John Gĩthirĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Amen. Ngai twamwĩke wega na mũrũĩrĩre na muonekanire. Tuoka gũgwĩtĩra mahoya marĩa tũkoragwo namo Friday ya mbere ya kĩambĩrĩria kĩa mweri rĩu ĩgakorwo arĩ mweri ĩmwe mweri wa 10 mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ tũgĩtũngana nawe kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Kawangware stage ya Sokoni. Ngai akũrathime ũkĩũka hau Tumaini Plaza 4th floor tunyitanĩre nawe mahoya ho. Wow, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ũgacemania na ũtugi wa Ngai na tha cia Ngai na wega wa Ngai na ndũkae kũriganĩrwo atĩ Hana nĩ atũraga ambataga Shilo athiaga Shilo kĩgongona-inĩ na no kuo nabii Samueli na mũthĩnjĩri Ngai oimire. Koguo wĩ karibu sana tũkĩambata Shilo itũ nĩyo Theophilus Church kũu mahoya-inĩ ma monthly prayers. Wĩ karibu sana mũthenya wa Friday no yũkĩte na nĩ kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ ũgakorwo ũkinyĩte. Nĩ tũkeruta kiugo kĩa Ngai, nĩ tũkahoya, nĩ tũgathathaiya Ngai, nĩ tũkagoca Ngai, nĩ tũgacemania na Ngai Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru mũthenya ũcio na ona arwaru no makahonio na Ngai no agakũrana nĩ tondũ wa hinya wake. No ũndũ ũrĩa wothe Ngai akenda gwĩka nĩ areka hĩndĩ ĩyo. Koguo wĩ karibu sana mũthenya wa Friday no kwambĩrĩria thaa 3 kũrĩa kanitha-inĩ witũ Kawangware, itũũra rĩa Kawangware, stage ya Sokoni harĩa thĩinĩ wa building ĩtagwo Tumaini Plaza. Ngai witũ akũrathime na gwĩke maũndũ mega. No ũngĩenda gũkorwo rĩngĩ kwa gũkorwo no ũkinye hau ũremwo nĩkuo ũngĩũka kana hihi ũngĩenda gũtũkinyĩra na namba citũ cia thimũ ũngĩrora namba icio ci haha screen-inĩ thĩ no ũkorwo ũkĩoya namba nĩ citũ, nĩ ya Bishop na nĩ yakwa na wahũra nĩ ithuĩ tũkwaranĩria nawe nĩgetha tũkũhe direction. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ngai witũ amũririkane na mwĩke wega. Ũgoka mweri ĩmwe mweri wa 10 twĩharĩirie gũtũngana na hinya wa Ngai. Amen. God bless you. Amen. Amen. Thank you. God bless you too. Thank you. Ayure jamba Jesu mũranga ũtakahota kũhingũrwo Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Tunyarirwo gũkũ thĩ guothe o nginya cikaro citwĩnyarirwo nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya na tũrũme oigire gũtirĩkairia andĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Okire thĩ oimĩte igũrũ Jesu amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona gacũthĩ
ũcio nĩ Jehova. Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ, ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura, nĩiyũrĩte mwaki wa marakara. Ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga, ũcio nĩ Mwathani, ndoya Ngai ake. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ angĩũka ngakorwo wega wa Mwathani ũnjingĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. No tũraririkanio ũhoro wa mahoya ma Friday na nĩ rũciũ, marĩa tũgakorwo namo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Kawangware, na tũkoragwo namo o Friday ya kĩambĩrĩria kĩa mweri, na Ngai nĩatũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na no tũkũbatara kũhoya mũno nĩ tondũ wa wĩra ũyũ, nĩ tondũ nĩ Ngai ũtũhotanagĩra mawĩra-inĩ mothe. Ũguo ũkĩharĩria gũka, na arĩa marĩ mwena-inĩ wa online tũkĩharĩria kũnyitanĩra, Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke maũndũ mega. Na nĩnjũĩ Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngugĩte ndirikanio twĩ thĩinĩ wa Jeremia cigana, na twĩ thĩinĩ wa basi ĩrĩkũ, na anga nĩ twakoma kana nĩ itanarora wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Jeremia Josephine Njogu nĩ egũcoketie, anga nĩ ciateng'era mũno message icio. Aroiga twĩ Jeremia 9:17. Thengiũ mũno Josephine Njogu. Mary Kaguma nĩ acokio taguo, na Ngai akĩmũrathime. Nĩnjũĩ Ngai nĩ egũtũteithia, na nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Jeremia. Na nĩnjũĩ Ngai nĩ egũtũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo. Reke ngũthomere raini ĩ haha ĩmwe tu ya Jeremia 15:12. Kiugo ndĩrathomaga ira kĩranenehera meciria makwa, kĩranenehera ngoro yakwa, na ndĩraigua nĩ ngwenda gũgĩthoma. Maandĩko na tũgũthoma tũkirio ũguo sawa sawa. Tũcoke Jeremia 9:17. Na kũrĩ kũndũ kũingĩ mũno tũkũhĩtũkĩra,
Tareke twambe tuingire thiini wa Jeremia 15:12. No ngithoma hau 10 tondu ndambiriirie 10 no undu uria ndirenda unyite ndenda tunyite wa 12 15:12. Riu ri anga mundu ahota kuna kigera o kigera kiria kiumite gathigathini ona gicango. Bwana asifiwe sana. Riu ri anga mundu ahota kuna kigera o kigera kiria kiumite gathigathini ona gicango. No uhote kunanga kigera? Uhoro uroimite hau Jeremia 10. Ngiciria uhoro wa ndungata ĩno ya Ngai yetagwo Jeremia. Jeremia 15:10. Take nguhutiria hari uhoro uroimite. Woiya wakwa maitoi niamu wanjiarire nduike o mutetania na andu ona nduike mugiani na andu a thĩ yothe. Ndiohoranĩire indo atĩ nĩgetha ngaheo umithio ona kana andu makanjohorera nĩguo ngamahe umithio arĩo. Bwana asifiwe sana. No riri othe no kunuma manumaga. Ungithoma thiini wa kamuraini ga 11 Jeremia 15 ni twacoka thutha twathoma kamuraini ga 12 twacoka thutha twathoma thiini wa kamuraini ga 10 tareke tuthome thiini wa kamuraini ka 11. Jehova oigite atiri titheru ningagwikira hinya niguo ugacire. Titheru ningatuma thu yaku iguthaithe hindi iria yona uru ona hindi iria yanyaririka. Niwe thu yaku ya gukorwo ni mundu uria mukuhaniriirie muno. Ndukanakenere thu yaku riria iraherithio na riria yoka guguthaitha ndukanetie. Ndukanae kwigutha githuri ati nindamenyaga we no uriuka kunyinamirira. Thu nyingi citu ni iria itukuhiriirie muno. Ndugeterere kwigutha githuri ukiorota thu iyo yaku. Mwathani arogocwo. Jeremia akiaria kiuga mugambo uyu akiwaria ni mugambo muritu. Ati wanjiarire nduike mutetania na andu a thĩ yothe na andu ni manjohoragira indo ciao. No nie Bwana asifiwe sana. Ndiri umithio ingienda kuona kana kwaga kuri indo iria andu aya manjohoragira. Kiria ingienda ni andu ana makiohora indo ciao makona muoyo wa tene na tene. Ini rari ndumiriri yakwa nditu muno thiini wa raini ya 12 hau ni by the way ni mugendi wa 10 mugendi wa 11. Riu ri anga mundu ahota kuna kigera ni kuri igera tutekuhota kunanga ariu na arithe witu. Kiria kiumite gathigathini ona gicango. Tareke tuingira mugendi wa 13 tono ndiraigua ngikena ni uhoro uyu.
indo ciaku ciothe ngacirekereria itahwo hamwe na indo iria ingĩ ciaku cia goro, na ndũrĩ umithio ũkona harĩ cio. Ũguo nĩguo gũgatuĩka nĩ ũndũ wa mehia maku mothe o marĩa manekwo bũrũri waku wothe nginya o mĩhaka-inĩ yaguo. Ngai nĩarekagĩrĩria indo cithenge moko-inĩ ma andũ nĩ tondũ wa waganu. Kĩndũ kĩrĩa ũhereirwo ũthingu-inĩ kĩmenyerere na ũthingu. Kĩndũ kĩrĩa ũhereirwo maru-inĩ gĩtirĩrĩre na maru. Mwathani arogocwo. Aingĩ matingĩhota kuna igera gatagatĩ-inĩ ga kambuni iria imandĩkĩte. Ndũngĩhota gũcenjia meciria ma gĩtonga gĩaku. Ndũngĩhota gũcenjia meciria ma CEO waku. Ndũngĩhota kunanga kĩgera kĩu. No kwĩna ũmwe wĩna hinya ũgũkunangĩra kĩgera kĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai arandeithagia kũmenya na gũtaũkwo atĩ makambuni maingĩ nĩ maratahwo na makahingwo enemo matekũmenya na mategũtaũkwo nĩ tondũ wa mũndũ ũmwe tu mũthingu wĩ thĩinĩ wa kambuni-inĩ ĩyo ũrarĩra na agaita maithori, na onawe ndũngĩmenya, ona niĩ ndingĩmenya. Mwathani arogocwo. Tuthomaga ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Jona, ũhoro wa indo kuoywo na gũikio iria-inĩ. No tũtitaũkagwo ithuĩ nĩ tũratũma makambuni ma andũ mahingo. Tũtitaũkagwo ithuĩ nĩ tũratũma iganda cia andũ ihingo. Tondũ we wĩ mũndũ wa Ngai, no hinya ũrĩa wĩ thĩinĩ wa kambuni ĩyo na igera iria ciĩ kũu ndũngĩhota gũciunanga. Ruo rwaku rũgatũma igũrũ rĩririkane ũthingu na kiugo gĩaku. Kambuni ĩgoka ĩhwererekeire kahora. Ndĩracokagia meciria ũhoro wa makambuni managwa bũrũri wa Kenya. Maingĩ mamo kwanakorwo na andũ athingu na andũ marehokeka na icunjĩ cia 10. Bwana asifiwe sana. Ugakoraga waganu ũrĩa wĩ kũu ndũngĩhota kuna igera icio cia waganu. Ugakoraga nĩgetha andũ mandĩkwo mawĩra na mone mawĩra, airĩtu kũrĩ njĩra ĩrĩa mageraga, arũme kũrĩ njĩra ĩrĩa mageraga. No nginya kũhandwo mbeũ ya waganu thĩinĩ wa kambuni-inĩ ĩyo nĩgetha ũrute-inĩ wĩra waku. Igera ingĩ ũtangĩhota kunanga. No we warũgama na ũthingu na ũtheru waku nĩ kambuni ĩyo ĩhingagwo. Nĩ ũhoro mũritũ na nĩ ũhoro wĩ thĩinĩ mũno, ndũngĩtaũkĩka nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie kũmenya nĩ kũrĩ igera tũtangĩhota kunanga, no tunangĩirwo nĩ mwene ũhoti. Kũrĩ mbara ũtangĩhota gũtoria we, ũtangĩtoranĩrio nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kũrĩ igera tũtangĩhota kunanga ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, tondũ we ũrũgamĩte ithenya-inĩ rĩa Jeremia. Tondũ kiugo kĩrĩa ũrarũgamĩrĩra gĩtũmĩte ũtuĩke talk of the day. Ũthamaki-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo ũrorotwo rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ. Mwathani arogocwo mũno.
wonagwo hana mwikuwirwo kambuni-inĩ ĩyo, wonagwo hana mwikuwirwo biacara-inĩ ĩyo, ukigeria kurutũrũrwo nĩ tondũ wa ũthingu na kiugo kĩa Ngai, ukigeria kũninwo. Nikio Jeremia akiriria kirira akĩũria woi maitũ, wanjiarire nduĩke mũtetania na andũ aya? Wonire kwagĩrĩirwo ũnjiare? Na ruo rũrũ ririkane nĩ rwarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Ayubu. Maithori mane marĩ na mũndũ ũgwĩtwo Ayubu. Nĩ ũgeragĩra kĩgera-inĩ ũkona gĩkĩ kĩgera ndingĩhota gũkiuna. Andũ amarorete kũnjikia mwaki-inĩ, no tua matua mega na marũmuge ndũkũinamĩrĩra mĩhianano, tondũ kĩgera gĩkĩ ndũngĩhota gũkiunanga. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ndũngĩhota. No mwene ũhoti no ahote gũkiunanga. Kwaya gũkorwo magũrũ maku nĩmo marathime, nĩkĩo biacara ĩyo ĩtheremaga, nĩkĩo wĩra ũcio ũtheremaga. Kwaya gũkorwo moko maku nĩmo marathime, Ngai arũthagĩrĩria moko ma mũndũ wake mũthingu. Na rĩu ũthingu ũcio nĩ wambĩrĩria kuorotwo na nĩ wambĩrĩria gũkĩrĩrwo. Kiugo kĩu gĩ thĩinĩ waku nĩ kĩambĩrĩria kuorotwo na nĩ kĩambĩrĩria gũkĩrĩrwo. Ngai arotũteithia mũno. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ngai akarũthĩrĩria kona no hingire thibitarĩ ĩno, no hingire kambuni ĩno, no hingire nduka ĩno, kũndũ kũngĩigera nĩ Ngai ũroinanga kũgũithia biacara. Bwana asifiwe sana. Mũgambo ũrĩa ũratwarĩria nĩ mũgambo wa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Ndũkone ta kũrĩ biacara ĩtangĩthira, ndũkone ta gũtarĩ kĩgera gĩtangiunĩka. Ĩhĩ niĩ no nemwo, no ũrĩa ũrĩ hinya ndarĩ kĩgera ngĩremwo nĩ kunanga. Mwathani arogocwo mũno. Hĩndĩ ĩmwe nĩ ndirikanaga nĩ twathire handũ kũhoera wĩra wa mũndũ. Na twathiĩ ho kwarĩ kũndũ na thĩinĩ mũno harĩ igĩte wĩra wa spare gũkũ Kaburi. Narĩ mũirĩtu warĩ mwĩrutĩri mũno. Akĩnjũria rĩu kũndũ gũkũ customer nĩ irĩũkaga Bishop, ngwĩka atĩa na handũ haha nĩho ndĩronire nduka njega, na nĩho hena security tondũ hatingĩiywo hatingĩka atĩa, no nĩ hehitha mũno. Ngĩmũria ũkũnjĩtĩte njoke twĩke atĩa, ũkũnjĩtĩte njoke twĩke atĩa, tũhoere wĩra, githĩ ndũhingũrĩte, githĩ ndũbangĩte wĩra waku, Ngai ndoĩ haha, Ngai ndoĩ haha. Akĩnjĩra Ngai nĩoĩ, haha nĩho tũretanĩra Jehova Jireh, na nĩho Ngai egũkũririkanĩra ũrĩ. Na tũkĩhoya, na ndakwĩra customer cioima kũrĩa cioima cigoka hau hehithĩte. Akĩambarara mũno, ona okorwo nĩ ariganĩirwo nĩ Ngai. Na akĩnjĩra nĩonire njatha-inĩ nĩ kwaraihĩrĩria. Rĩrĩa akinyirie lebo ya kũruta gĩcunjĩ gĩa 10,100, akĩona moko makwa matigaine gũkinya mirioni kũnyita 100,000 cia gĩcunjĩ gĩa 10. Noguo nĩguo anjĩrire.
akijira ndio maandiko maigite ati ndiyo ni maandiko mariko tenia gataha mai karwe karia kanini ekire iria-ini kikimwira ni sawa na ndukamake na ndukaigue wina thina. Bwana asifiwe sana. Akiambarara muno na agitugira muno no ni uru ungiambarario ni Ngai kuriganirwo ni Ngai. Nie ndigucenjia uguo ndi ndugeterere njine njuire ino yako tenigetha kumenyeke ni ndirakinyira refu ingi ni uguikaranga Mwathani arogocwo. Menya refu iyo ri ni Ngai ugukinyitie. Menya hau ukinyitio ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai no ina ngeigera agikuhingurira njira. Ngai no ina ngeigera agikuhingurira njira. Wokira ugetherio ku guothe kaburi gutuika kioski ciothe ithengio barabara ethondekwo na we ari nyumba-ini na rimwe wa kuherio kioski-ini riu andu othe magikimenyera ona hehithite hatiari haraihu. Kwaya gukorwo ni uriganagirwo wambarario ni Ngai mundu na mwari wa ithe witu. Kwaya gukorwo ni wiguthagira Ngai githuri ni tondu wa indo iria wina cio niki kiu wina kio. Ngai uyu akiri we roina Ngai gera iria ironeka ciina hinya muno cia mwena wa gathigathini cia mwena wa guthini Ngai ataragicenjia. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Rugama wega kiugo-ini kia Ngai no rugame uthingu-ini na utheru-ini. Ngai ni ekunanga igera iria iragiria ukinyanire. Mwathani arogocwo. Gutire mundu ungihota kuna kigera no Ngai no acimemethurio tondu ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Ali muthuri umwe watucereire kuma bururi wa USA agitwira ni ekwenda guka gutuona kuria njatha-ini tondu ni arenda gutu support nigetha tukirute wira wa Ngai. Na agiuka na magiuka na mutumia wake. Ngira mutumia wakwa andu acio kuringana na miario yao ni oturika ke tuthie na fikifiki. Tugikinya we wonete bishop uria wetereire aroima fikifiki-ini ri we no wone kundu kuu ta kwi Ngai. Ona wewe James Gacece no wone handu hau ta he Ngai. Na umite USA uke gu support ministry ucoke atiroroka gu support oima fikifiki-ini arehwo ni boda boda na wona akiriha 50. Ngai witu ni mwihokeku. Tiga kunyarara, tiga kuira. Maya maitho mairaga kindu matangenina. Akijira riu onore ngwiciri aturi life
ona ũrĩa ngwĩcirĩtie rĩ anga gũtiĩhotekeka nĩ mũhotete Ngai nĩ ahotete gũkorwo mũteithĩtie mũkahingũra account agĩtangĩka mũno tondũ ithuĩ andũ arĩa tũsupportaga rĩ twendaga gũsupport andũ mena account andũ mareciria ũhoro wa future andũ megũtũteithia kũrĩ andũ mena level ya igũrũ ngĩkorwo nĩ ndapiripĩte mũtumia wakwa na ngamwĩra ũrĩa andũ acio mahana rĩu reke twambe tũthiĩ twĩbange na mũtumia wakwa nĩ tũkũmwĩra ũrĩa tũgũka gwĩka mwĩna irio nyũmba no mwambe mũthiĩ mũgũre kamũtu na gacukari Ngai witũ nĩ atũteithie rekei ndĩmwĩre tũkoragwo na andũ aritũ andũ matatungataga Ngai nĩgetha merathimĩrwo nĩ Ngai matungataga Ngai nĩgetha monwo nĩ maitho ma andũ nĩ kũrĩ andũ makwandĩkĩte matainamagĩrĩra Ngai ũrĩa ũhoyaga Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tũgĩkĩiganĩra ithuĩ kĩmwe nĩ sawa no mũtigakĩmake na mwacoka rũraya mũthiĩ mũkĩgeithie wapendwa arĩa angĩ makĩrĩ nakũu Bwana asifiwe sana na mũthiĩ mũmere Ngai witũ no arĩũkaga kũmarora hĩndĩ ĩyo ararora karatũ karĩa arabu no menya nĩ kahũrwo nĩ rũkũngũ nĩ bikibiki ĩtagwo pikipiki kana nĩ bodaboda kana nĩ ndũ ciũĩ motorbike ĩyo Jehova nĩ arĩũkaga kũmarora ngona ta aroiga atĩrĩ na ngoro yake ũi na kaya atambĩte gũka kũmũrora wĩra-inĩ ũyũ twananyũrũrĩthio twanamenerwo kuo twanoroterwo kuo no igera Ngai witũ anatunangĩra igera nyingĩ Jeremia agĩkaya Bwana asifiwe sana Ngai maitũ wanjiarire nduĩke mũtetania andũ othe matuĩke agiani na niĩ thĩ yothe kũrĩ marakũnyarara kũrĩ marakwenda kũrĩ marakũira kũrĩ marakũmena Ngai nĩ atũteithie no ndũmĩrĩri ĩrarĩ rĩu rĩ anga mũndũ ahota kuna kĩgera o kĩgera kĩrĩa kiumĩte gathigathini ona gĩcango maũndũ mangĩ nĩ maritũ ariũ na arĩ ithe witũ rekei twĩhoke Ngai na ndũkanone wĩ level ya igũrũ mũno Ngai no akũhihinye ndũkanone wĩ igũrũ rĩa arĩa angĩ Ngai no agũthengie Bwana asifiwe sana mũndũ ahihinyaga kĩgera harĩa kũhota harĩa kũremwo agatigana naho no ũhihinywo wabici-inĩ ĩyo rĩ no ũhihinywo wabici-inĩ ĩyo rĩ tondũ we ndũngĩhota kũmĩhihinya no menya Ngai no akwĩhokera wabici ĩyo moko-inĩ maku Ngai no akwĩhokera biacara ĩyo moko-inĩ maku Ngai witũ nĩ mwĩhokeku
Ngai nĩ arekaga andũ matũngane, nĩ twatũnganire supermarket. O ĩmwe gũkũ mũthiũrũrũko-inĩ rĩ, tũgĩthiĩ kũingĩra supermarket tũgĩtũngana. No nyonaga teciririe 5,000 tũtigaire nĩcio twathiĩte gwĩka shopping nacio. Tũtianinire thikũ 4-5. Rĩu ningĩ nĩ gũka mũthenya ũyũ ũngĩ ateng'erete. Tũkĩmwĩra it's over. Amba ũrutwo kũnyiha nĩ mwene ũhoti. Amba ũrute ngoro ĩno yaku kũnyiha. Amba ũrute meciria maya maku kũnyiha. Ndũhetwo indo iria ũhetwo nĩ Ngai ũnyarire andũ a Ngai nacio. Bwana nĩ arogocwo. Ona kũrĩ o mokĩte kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 magĩtwĩra gĩcunjĩ gĩkĩ gitũ gĩa 10 rĩ tũrenda kũgayania we tondũ rĩ mũkũrakũrũ rĩ ũrĩa 2,000 nĩ example nake ũrĩa ũngĩ mũtungatĩri nake arĩ 4 ũrĩa ũngĩ nake rĩ arĩ 6 tũkĩmera ĩhĩ tigai gũtangĩka ikirai bahaca-inĩ ĩmwe ona ũcio mũragania na gũkũ rĩ ikirai bahaca-inĩ ĩmwe mũtwarĩre mũndũ ũmwe ũngĩkĩra gĩtheri thani wĩkĩre mũcere wĩkĩre ngima wĩkĩre nyama ũrĩe ndũkamenya kĩrĩa gĩgũgũthũkĩra nda nĩguo ndamerire thiĩi mũmenye nĩ kĩgongona kĩrĩkũ mũkũrũgama nakĩo kĩamwarĩrĩria nĩ wega kĩaga kũmwarĩrĩria nĩ wega no tigai gũtũtukania haha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha akĩnjũria mũtikuoya tũtikuoya. Bwana asifiwe sana. Githĩ ndwatwĩra ũrĩa ũrenda gwĩka reke tũkũhe advice. Githĩ ti gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa nyũmba ĩrĩa ũrakire ya milioni 15 na mũgũnda ũrĩa ũgũrĩte ũraruta ĩka atĩrĩrĩ weka kwa bahasha moja please ũtware kĩgongona-inĩ kĩmwe tiga gũtukania. Na nĩũĩ nĩ wega andũ a Ngai tũtuĩke andũ a kũrutĩka. Icio nyũmba ikĩhũrĩrwo ngengere nĩguo tweragwo. Rũgama na magũrũ maku no tue matua ma ũrĩa ũrenda gwĩka. No tue matua ma Ngai ũrĩa ũrenda gũtungatĩra. Bwana asifiwe sana. No thĩnjĩri nĩ mũritũ. Wona Jeremia haha akiuga mbu nĩ mũritũ. Atĩ wanjiarire nduĩke mũtetania na andũ ona nduĩke mũgiani na andũ a thĩ yothe. Nĩguo nĩ ũgianaga nao karĩo nĩ mũtwe. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũgianaga nao. Ũkaiguaga mũtwe. Ũndũ ũngĩ Ngai nĩ atũteithie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Mũndũ ahota kuna kĩgera o kĩgera kĩrĩa kiumĩte gathigathini ona gĩcango. Kwaya gũkorwo nĩ tondũ wa mwĩtĩo ũyũ wa gũtua twĩna hinya wa kũmomora igera ici. Kwaya gũkorwo nĩkĩo kĩratũma tũtahwo mĩciĩ itũ. Kwaya gũkorwo nĩkĩo kĩratũma tũhingĩrwo biacara citũ. Indo ciaku ciothe ngacirekereria itahwo hamwe na indo iria ingĩ ciaku cia goro. Itahwo indo ciaku cia goro. Ũguo Ngai nĩoĩ nĩ ũrĩ na kĩndũ gĩaku kĩa goro. Na rĩrĩa Ngai aranjaragĩria kiugo gĩkĩ kĩa ũhoro wa mũndũ
kuria mundu ageragira ndiraiguire ndenda kunyihira Ngai muno ndenda kwinyihiria Ngai muno na Ngai witu ni mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Nitũiguanĩra tareke twambe tũheo rwĩmbo tũcoke thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia harĩa tũkinyĩte. Thĩinĩ wa kĩambĩrĩria Ngai ombire mũndũ akĩmũteithia mũno, kĩmũmbĩra akĩmũiga endania, nĩage na kanyua na kumagie Ngai, na mwathĩkagĩre mũndũ akĩgarũrũka na akĩagana mũno nginya Ngai akĩrira kũmba mũndũ ũcio. Ngai akĩũria kinene muno mundu kariki aturi angiaga mundu nekeriga mundu akwa nekeriga mundu nekeriga mundu akwa nekeriga. Mundu gukoka mũteithia muno, na kaima thĩna-inĩ akamwakĩra nyũmba, na akamũthomithia akamũhe gĩa kũrĩa hamwe na gĩa kũnyua. No mũndũ ũcio aikara numaga mũndũ ũcio akamũcinũra ma na akamũcambithia ndatuĩria ngarora, ngeyũria na ngoro mũndũ karĩkĩ mundu nekeriga mundu nekeriga mundu akwa nekeriga mundu nekeriga mundu akwa nekeriga. Manyitanaga mena mwendwa wake othe matarĩ kĩndũ, mena mathĩna magetha indo hamwe na makagacĩra mena gĩkeno kĩingĩ, mũciĩ ũkagĩa cama. No mũndũ ũcio aikara na akariganĩrwo nĩ kũrĩa moimĩte, mathĩna manona mũndũ ũcio akahika kana kahikania ndarora ngeyũria mundu karĩkĩ mundu nekeriga mundu akwa nekeriga mundu nekeriga mundu akwa nekeriga. Ciaranagĩrwo nario narĩa nyina makarerwo hamwe na makagimara, Ngai akarathima mũndũ ũmwe wa nyũmba akamũtũgĩria mũno na akamũnenehia agateithia aciari ake na akamaiga wega agathondeka mũciĩ wao gathakara. Thutha wa ihinda inini
agũkĩrĩrwo nĩ arĩa arateithagia na karumwo mũno agathinĩkanagio agacambio mũno agatigwo arĩ wiki atarĩ mũteithia ndarora ngĩũria na ngoro yakwa mũndũ karĩkĩ mũndũ nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ mũndũ nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ hakwa nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ mũndũ nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ hakwa nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ mũndũ nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ hakwa nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ mũndũ nĩ kĩriga mũndũ we mũndũ hakwa nĩ kĩriga. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Mũndũ nĩ kĩriga. Mũndũ nĩ kĩriga. Thank you Lord for these three theologicals. Na nĩmũrĩrĩhaga Stephen Muguti nĩ kwambĩrĩria course ya gũthomithia na nĩmũrĩneaga cia maitho ciĩtagwo cia maitho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩngenaga nĩ tondũ hinya no tugi nĩ cia Ngai na ũũgĩ nĩ wa Ngai na ũmenyo na ũtaũku nĩ wa Ngai. Hatirĩ kĩndũ gitũ twĩna kĩo ithuĩ tũtingĩhota kuuna Ngai gera Ngai atangĩtunangĩra. Na nĩ wega nĩ tondũ wakuo nawe nĩ ũrutĩkaga. Ndũkoragwo wĩ ndindĩko. Unyitaga raithi mũno. Ngudienda ti njega. Ndaigua ruo rĩu ningĩ mũgũcoka mwĩke atĩa God's child. Bwana asifiwe sana. Ngudienda nĩ njega. Ĩyo ndĩkoragwo yana gũkũ borithi-inĩ. Ya kanitha tũtikũmĩta ngudienda. Ngai nĩ mwega. Na nĩguo nĩ kũrĩ andũ moyaga nũti na ikamateithia mũno na angĩ makanjĩra nĩ mahotete gwĩka maũndũ manene mũno. Thĩinĩ wa Jeremia 15, thĩinĩ wa Jeremia 9:17 nĩ nyumire na hau. Cia maitho nĩ njega kĩciaragwo nĩ wega mũkaroraga mũthee. Mũthee nĩ aroragwo wega sawa sawa. No ũndũ ũcio no nyingĩ ciũragĩra kũrĩ mami wao. Na nĩ kĩrathimo kĩhe baba. Ngai no wĩhokeku. No gũkĩaria tũtikĩrĩ na ũru. Ningĩ Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ. Wĩcũraniei ũhoro wanyu. Mũcoke mwĩte atumia arĩa marĩraga na kĩgi. Nĩgetha moke. Ningĩ mũrekererie atumia arĩa ũũgĩ. Atumia arĩa ũũgĩ. Andũ metwo nĩgetha onao moke. Ithuĩ twarika tũgĩthoma haha ũhoro wa atumia arĩa ũũgĩ. Nĩ ũraririkana ũhoro wa atumia arĩa ũũgĩ? Tũgĩthoma ũhoro wa atumia arĩa ũũgĩ. Mwathani arogocwo. Atumia arĩa ũũgĩ rĩ onao nĩ metwo. Bwana asifiwe sana. Iwe taragirwo ha. We taragirwo ha. We mutumia we taragirwo ha. We mutumia ũrĩa mũũgĩ. We mutumia ũrĩa wakaga kana we nĩ kũmomora ũmomoraga.
we mutumia uria ucokanagiriria kana we niwe mutumia uria hurunjaga? Bwana asifiwe sana. We mutumia uria uri umenyo. Bwana asifiwe sana. Agindora hawa cira maita meri ari he nyama ni ugwati. We muthenya kwenda kanyama muhuko ga thubu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũgĩ ũrĩa ũrabatarania nĩ ũgĩ wa Ngai. Ũmenyo ũrĩa ũrabatarania nĩ ũmenyo wa Ngai. Harĩ ũndũ ũmwe ũngenagia wa atĩ nĩ mũnyitaga na nĩ mũtaũkagwo nĩ mũgambo wa Ngai ũrĩa ũhana na ũrĩa ũtariĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ ũĩ kũgĩa mbuguĩro rĩ to ũguo nĩ kĩheo. Nĩ kũrĩ na ũndũ mũhetwo wa kwendithio gũthoma kiugo gĩkĩ, wa kwendithio gũthoma kiugo kĩa Ngai. Na kĩu nĩ kĩheo. Na kĩheo gĩkĩ rĩ ũrĩa ũmũhete na ũrĩa ũtũhete nĩ Ngai. Ti andũ aingĩ metĩkagĩra gũtuĩria kĩrĩra na metĩkagĩra gũthoma kiugo kĩa Ngai. No we nĩ wĩtĩkagĩra gũthoma, nĩ wĩtĩkagĩra tũthome hamwe. Ũguo wĩtarĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa ogĩ, wĩtarĩ gatagatĩ-inĩ ga atumia arĩa ogĩ, ndũgetarĩ gatagatĩ-inĩ ka airĩtu arĩa kĩĩgu. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Atumia arĩa ogĩ rĩ nĩ makaga, nĩ moĩ gwaka. No atumia arĩa kĩĩgu rĩ nĩ kũmomora mamomoraga. Mwathani arogocwo. Ũguo rĩrĩa ũraririkana gũthoma kiugo kĩa Ngai, ririkana wĩ mũndũ mũũgĩ. We wĩ mũndũ mũũgĩ. Rĩrĩa ũraririkana gũtuĩria kĩrĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai, we wĩ mũndũ mũũgĩ. Na nĩkĩo ndakwĩrire ũhoro nĩ tũkũũthiũrũrũka na njĩra nyingĩ nĩgetha tũũnyite. Ririkana we wĩ mũndũ mũũgĩ. Rĩrĩa ũraturia maru ũkahoera ciana ciaku, ũkahoera mũthuri waku, ũkahoera mũtumia waku, ũkahoera bamĩrĩ yanyu, we wĩ mũndũ mũũgĩ. Rĩrĩa ũrathoma kiugo gĩkĩ na ũkageria gũgĩtambia harĩ mũrata waku na gũkĩhunjia harĩ mũrata waku, menya we wĩ mũndũ mũũgĩ, ũratarwo itari-inĩ rĩa andũ arĩa ogĩ. Rĩrĩa ũrakania mũndũ kũgerera njĩra ĩrĩ nduma, we wĩ mũndũ mũũgĩ. Nĩ ũrĩ na ũũgĩ mũingĩ na ũmenyo mũingĩ. He mũthuri na mũtumia ũmwe maranjĩrithania na gũkũ Kĩbicoi Gĩthũngũri, na maranjĩra matũrĩte ũtungata-inĩ mĩaka mĩingĩ mũno no nĩ maritaĩte. Maranjũria haiya nĩkĩ gĩkĩ twathomithagia andũ, nĩkĩ gĩkĩ twarutaga andũ, nĩkĩ gĩkĩ twarutagwo. Bwana asifiwe sana. Ndiramwĩra ndũkae kũira, ndũkae kũnyarara, ndũkae kuorota. Nonga wĩingĩranĩrie na ũmaraya ũrĩ ũtungata-inĩ? Aca. Nonga waiyire mbeca cia kanitha? Aca. Nonga wagire kwĩhokeka na gĩcunjĩ gĩa 10? Aca. Githĩ ndũrũgamĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai?
tiga koira kana konyarara. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Ũrutani ũrĩa tũrarutwo wa Roho Mũtheru nĩ ũgĩ tũragĩa naguo wa gũikaria matawa maitũ mena maguta, nĩgetha mũhikanio ka tũtigakorwo tũhingĩrĩirio nja, tũkorwo kwanja twĩra-inĩ thĩinĩ tũikarĩte thĩ twetereire. Mwathani arogocwo. Rekei tũgĩe na ũgĩ, na andũ arĩa ogĩ metwo ta atumia aya ogĩ nĩ metwo, ũguo kiugo kĩroiga, ũkorwo itari-inĩ rĩu rĩa andũ arĩa ogĩ, na ni ngorwo itari-inĩ rĩu rĩa andũ arĩa ogĩ. Mwathani arogocwo. Iganwo nĩ wega wa Ngai na ũiganwo nĩ ũtugi wa Ngai, na tũgĩe na ũgĩ wa Ngai, na tũgĩe na ũtaũku wa kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime. Nĩtũkenete nĩ inyuĩ nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa mũrutĩte, nĩ mũnyitĩrĩire wĩra wa Ngai. Ndũkananoge nĩ kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai. We wĩhokekaga na gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 na ũrutaga ũrĩa kĩagĩrĩire kĩgongona-inĩ gĩkĩ. We ũrutaga sacrifice yaku na ũkaruta ũrĩa yagĩrĩire. Ngai akũrathime. We ũrutaga love offering. Ngai akũrathime. We ũhũthagĩra thimũ ici citũ. We ũhũthagĩra pay bill number. Sana sana andũ arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya. Inyuĩ mũhũthagĩra pay bill number. Ngai amũrathime. Na nĩ kũrĩ woririe yũkaga Theophilus Church, nĩkĩ ĩregistrĩtwo under Theophilus Church. Ũguo nĩ account ya kanitha direct. Bwana asifiwe sana. Na ya gwĩtia account ũkandĩka kĩrĩa ũraruta, kana tithe kana nĩ sacrifice, nĩ gũcoke kũrehere Theophilus Church. Ũguo wĩ mũciĩ na wĩ karibu sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Tuonane hwaĩ-inĩ, na ndĩmũtige moko-inĩ ma ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai, Reverend Lecho. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai, nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩrogĩa na inyuĩ. Ĩroikara na ithuĩ na ĩroikara na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. God bless you. Mũrathimwo nĩ Ngai. Watikana muoyo udwesuranie Jehove na magai mere makugayania Nani akae mundu na derisukwo Aremi gwai kana muikare Ikurai matu kana muhike Gutire watho mweru kite okaima iguru Ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ Ukwirwo tiga uria mwerirwo tene
mathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Isiraeli kwenye ubalilia matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thingu rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sadiraka rĩrĩa manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo